nĩ igongona rĩrehaga hamwe ikundi ngũrani cia ciana ici, andũ agima na arata Mama Ngotho gũkũngũĩra mwaka mwerũ. Kuma ndĩa, kwenjwo, ndũhiũ na rwĩmbo, kũheo kiugo, gũtinia keki na mũthia kũhumbwo matigaga nĩ mainũka na gĩkeno na gũtanya mwaka ũmagĩrĩre. Koretwo akĩhe ciana cia street harĩ mĩaka 40, ũmũthĩ nĩguo mwaka wa 40. Niĩ ndĩna gĩkeno mũno nĩ nyina Ngotho na ngahoya andũ a wendi mwega makorwo magĩka maũndũ ta maya. Na nĩ ta mwana kuma gĩcagi nĩ ngoretwo ngĩnyitanĩra na andũ a street kids, na nĩkĩo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ kwa mwaliko wa Mama Ngotho. So nĩ ngũhoya a Kenya kaunti ciria ingĩ mũkorwo mũgĩka wega tondũ wendani na kĩrĩa ũrahe arĩa angĩ Ngai nĩ gũkorwo agĩkũrathima. Aingĩ ao matũgĩrĩtie ũtana ũyũ makiuga kũrĩ na andũ aingĩ matamaririkanaga na makoragwo makĩmakuruhania na ciĩko njũru. Iruga rĩrĩ rĩrugĩtwo nĩ ũndũ wa street family. Ihoya rĩakwa nĩ kũrĩ arĩa mangĩkorwo makĩona ũyũ mũingĩ ũrĩ gũkũ, mamenye mũingĩ wothe wĩ gũkũ nĩ street family, na street family ya mena ciana ici rĩ tũtiĩ rũciũ igathiĩ cukuru atĩa, na cukuru nĩ ihingũrirwo. Rĩu tũngĩhoya na nyuki ĩno itũ nĩ tũrĩ itonga nene na itonga nyingĩ, mecirie ũhoro wa thĩni ya me gũkũ. Matarĩirie atĩ aingĩ ao marĩ na ko nyingĩ cia moko iria mathomete na kuona mawĩra agakorwo arĩ hinya ũndũ ũrĩa ũtũmaga macoke o mabarabara-inĩ. Nimesomea plumbing na ningeomba hata kama ningepata huko attachment huko na Wasco ningekuwa sawa yenyewe, nione yenyewe ningekuwa nikifanya attachment yenyewe badala ya kukaa huko street kurudi pale nilitoka na mtu alifanya akakosa. Unaona, hiyo ndio mimi kitu ningeomba, hata kama ni huko kwa na Wasco, mimi naomba hata kama ni huko wanisaidia tu nipate tu attachment. No morĩtie thirikari kũmaririkana na kũiga kĩgĩna mangĩkombaga nĩguo makambĩrĩria mawĩra, kuona no mathondeke ikundi gatagatĩ-inĩ kao. No niĩ rĩngĩ ndoka kuga anake arĩa megũkũnja tũrabatara mawĩra. Kĩndũ kĩngĩ anake arĩa me haja mena skills cia kũruga, cia plumbing, kwĩna angĩ nginya mena ma DJ, kwĩna angĩ mena nĩaini, so twĩ aingĩ nĩ tũrabatara wĩra na andũ acio othe ndĩragũtarĩra mena ID, andũ acio othe mena ID. Mama Ngotho augĩte ũteithio ũrĩa maheaga andũ ũngĩ maigana othe, akĩhinyĩrĩria thirikari kuona bata wa gũteithia arĩa magimara na marĩ na maũndũ mangĩka nĩguo kũnyihia namba yao ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Ngĩona ona mangĩmarutĩra ndutu nĩ magĩrĩire kũrĩa, nganjia kũmagũragĩra irio hoteli, matiarĩ aingĩ marĩ andũ 14, na rĩrĩa ndambĩrĩirie kũmagũragĩra irio hoteli ngĩthiĩ na mbere no wĩra ũcio nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo Ngai no mwĩhokeku, rĩrĩa ndahotire kũgĩa na tũbeca ngũhota kũgarũra biacara ngatigia, nganjia kũiga mbeca cia mwanya. Arĩa mambĩrĩirie kũnyitanĩra wĩra-inĩ ũyũ nĩ matũgĩrĩtie wendo ũyũ, kuona nĩ hinya gũtuga namba nene ya kĩrĩndĩ o mwaka. Ndĩraigua gũkena na gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ nĩ atũkinyĩirie mũthenya wa ũmũthĩ mwaka wa 2026. Twambĩrĩirie wĩra ũyũ thoko na nyina Ngotho tũkĩnyitana na nĩ tũthiĩte na mbere na Ngai agatũkinyanĩria mweri ĩmwe wa 2026. Ngakena mũno makĩria nĩ ũndũ wa ciana ici, nyina Ngotho akanyitĩrĩra mĩaka ĩyo yothe, tũkera Ngai amũrathime na mwĩke wega tũnyitanĩire. Mũtumia ũyũ twambanĩrĩirie nake 1978 na nĩ tũrĩte thĩna nginya kũrĩmia twanarĩmia nake, no nake Ngai arĩ igũrũ nĩ tondũ nĩ acagũraga ũmwe wake, nĩkĩo acagũrire mũtumia ũyũ, ona ithuĩ tũkarĩra tũgakenera ho na ciana ici gũtũra imũrathimaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki.